Haya, ngatho cia mwanya kũrĩ mwĩrori wa Mũthingi TV na makĩria harĩ gũtwĩhokera ũmemerekia wa ndũmĩrĩri igĩtiganĩte ũndũ ũmwe na programs kana show igĩtiganĩte ciothe. Itanya rĩacio rĩ gũtigĩrĩra atĩ we mwĩrori wa Mũthingi TV no ũkorwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri na iria nĩ ndũmĩrĩri cia gũkũguna mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩtĩo kĩnene ngakwamũkĩra gũkũ nĩ tabarĩra-inĩ ya kũrũng'a igĩrĩ, tũkorwo tũkĩrũng'a ndeto cikĩgĩmainie na mwerekera wa bũrũri na makĩria rĩrĩ maũndũ magĩthiĩte na mbere na kwĩyaragania. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩama kĩa Azimio kana kĩa ngwatanĩro ya Jubilee nĩ gwĩkinyĩtie mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Justin Mwita, kũrĩa makorirwo makiuga atĩ o rĩu nĩ meyamũkanĩtie na mwahũ wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, na makauga atĩ o marenda kwerekera kũrĩa mwena-inĩ wa Azimio. Nacio cia ũteti cigĩikarĩte atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ndeto kana nĩ imwe wa maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Na ndikĩrĩ wika ngwĩraga maũndũ maya ndingĩhota kũmarũmbũiya kana kũmathathaũra ndĩ nyika. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte gũkorwo na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti gũkũ studio cia Mũthingi TV. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Ngwenda kũmahe kanya gaka makorwo makĩ-introduce kana makĩitũrũra mũiria wa twambĩrĩirie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwerekera wa bũrũri. Karibuni sana ageni akwa. Twambĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Morris. Kũrĩ mwerekera wa bũrũri nĩ ũrĩkũ? Ambĩrĩria na marĩtwa maku. Thank you mũno Mr. Maina na Mũthingi Fraternity nĩ kũhe kamweke gaka njũke twaranĩrie na Kenya tũmenye ũrĩa bũrũri witũ ũikaire. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Morris Kimani wa Waceke kuma itũra rĩa Kikuyu, na tũtanathiĩ na mbere njuge nĩ ndatũmwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ aikari a itũra rĩtagwo rĩa Thogoto, atungatĩri angĩ a kũrĩa mwena wa Kasarani metagwo Wilson kanda nyingĩ we a Dr. Hook manjĩra ngeithie akenya othe mwĩroreri wa Mũthingi TV, na manjĩra nĩ mendete Mũthingi TV tondũ nĩ maikagia mbere mũno makamenya the state of the nation na ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere. Na ithuĩ tũgatĩĩka ta Mũthingi TV. Thank you mũno. Ĩni. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, marĩtwa njĩtagwo Gideon Gacuke na gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Kũmũthai Gĩthũngũri, na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbeũ njĩthĩ wa kĩama kĩa ODM kũrĩa Kiambu, na ndehe ngeithi cia andũ a Kiambu na andũ a kũrĩa Kũmũthai. Thank you mũno. Good. Na rĩrĩa tũingĩre ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, last time rĩrĩa twarĩ haha nĩ twakorirwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria, na tũkoragwo tũkĩrona maũndũ maingĩ kuona atĩ hĩndĩ ĩyo norĩo mũthathaũri kana mũthũrimi wa riboti wa mathabu kaunti-inĩ ya Kiambu akoretwo arekereria riboti yake, na gũkĩoneka kwarĩ na embezzlement ya funds cia mũingĩ nyingĩ mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, EPRA nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kana nĩ ĩrarekereiria mathogora merũ ma maguta. Betũrũ ĩgwĩte na ciringi 5, ndithũrũ ĩkagwa na ciringi 10, namo maguta ma tawa makagwa na ciringi 18 na thendi hau igũrũ. Mwerekera wa bũrũri ũrorete ha kuona rĩu thogora wa mũtũrĩre nĩ wambia gũikũrũka, kuona maguta mararĩ igũrũ, maguta megũikũrũka nĩ kũmaanisha atĩ indo ciothe nĩ ikũra average, kana thogora wa indo nyingĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũikũrũka, kuona atĩ maguta nĩmo magĩnyitagĩrĩra itenyi kana itemi inene mũno harĩ economy ya bũrũri. Twambĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Morris, woni waku nĩ ũrĩkũ? Reke njuge tũngĩrora maũndũ mau megiĩ EPRA, no nyambe njokerie bũrũri ngatho na atongoria aitũ, tondũ matukũ mararĩ hau kabere nĩ tũrakoretwo na kwaga kũiganĩra, kwaga gĩkindĩrio, andũ magakorwo mena mathĩna maingĩ mũno ona ma meciria, tũkarigwo kaĩ bũrũri ũyũ witũ tũrorete nakũ. Economy itũ nĩ ĩndiraibagwo nĩ maguta kana energy, na hingo ciothe tũraikaraga after now and then tukaigua atĩ maguta nĩ mongerereka na ciringi 15, nĩ mongerereka na mbeca cigana ũna, na andũ makanyitwo nĩ kĩeha mũno. Na nĩ ngũririkana ona mũthenya ũmwe twĩ kanitha-inĩ mũtungatĩri nĩ atwĩrire atĩ tũhoe, tũhoe, things are going to get better, and it's a testimony. No njuge atĩ ũguo rĩu tũthiĩte maũndũ nĩ magĩrĩte, tondũ na ngwĩciria maũndũ maya mothe maracontrolwo nginya nĩ political temperatures, tondũ thaa ici Kenya gũtirĩ na tiga nĩ ũguo twaigua atĩ andũ a Azimio nĩ na Na nĩ Jubilee. na Jubilee nĩ marathiĩ ũguo makagĩa na some differences, but what we can say nĩ atĩ political temperatures nĩ icokete thĩ kuma o harĩa mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa mũng'ethanĩro Raila Raila Odinga Odinga. erĩirwo kawĩra karĩa ka Ka AU, AU. gũkoretwo political temperatures cigĩthiĩ thĩ, na noho ona hau ngũgĩciria bado IPRA nayo no ĩgĩtũrorete na ritho rĩa tha ĩgakorwo ĩgĩgĩcokia maguta na thĩ na economy itũ ngwĩhoka twathiĩ ũguo mũkenya nĩekũgĩa na thayũ. Na no njũrie na thirikari andũ acio maroraga ũhoro wa IPRA tũtiganĩire mbeca icio no nini ũrĩa mahaicagia maguta na ciringi 15 rĩ, ona thaa ici no tũrie thirikari no tũmorie mathiĩ na mbere na gũtũikũrũkĩria mũtwe tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno mani. Good. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ngwĩciria thogora wa mũtũrĩre ndũrĩ ũraikũrũka thĩ. Gĩtũmi? Ona IPRA ona ĩgũithĩtie maguta. Ũngĩtua kũrora ũhoro wa crude oil within East Africa, Kenya nĩyo maguta me bei ya igũrũ mũno. Mabũrũri maya mangĩ ĩrarenjea 150, no ithuĩ gũikũrũkĩrio na ciringi 5. Reke tũcoke thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ũguo, but nĩ mabatiĩ gwĩka ũndũ mwegega gũkĩra ũcio. Njoke njuge ambunge aitũ nĩ matũbĩrĩte in this way. Ambunge aitũ hĩndĩ ĩno maguta mambata, ona maguta mangĩongerereka na ciringi 2 kana 5, the following day andũ a matatũ makorwo mahaimbĩtie Fare. Thogora fare fare ĩkahaimba, no magwa matikona ihenya rĩu rĩa Rĩa kũgũithia. Kũgũithia. So twenda mbunge mena mayo ma gũka moke na watho wa kũ regulate maũndũ thogora wa mũtũrĩre, tondũ mũndũ ndangĩũka gĩa rũcinĩ akaiga fare nĩ twahaimbia no maguta magwa ma assume ta hatirĩ ũndũ ũrathiĩte na mbere. Koguo niĩ mawoni makwa nĩ atĩ mũkenya no ararĩra ona maguta magwa, na nĩ ngwenda gũ challenge ambunge aitũ, tondũ ambunge aitũ mostly arĩa maraigua rũthiomi rũrũ nĩ matũbĩrĩte na njĩra ĩrĩa na njĩra nene mũno, tondũ ndira expect mũmbunge ta Kagucia bill ĩrĩa arona ĩna bata mũno nĩ kuga andũ makarue. Ĩyo bill I would term it ta bill ĩho ndirĩ na kiugo kĩega gĩa kũ no Ti bill ndigwĩciria ya mũingĩ. Ti bill ya Reality mũingĩ. ya Mathĩna mũingĩ. maitũ ti ũrĩa andũ makũrua kana matakũrua, mathĩna maitũ makĩrĩte mau. Nĩ tũra expect ambunge ta acio moke na mawatho ma gũtũma akenya maigue he andũ mathurire na he andũ mamatetera. Good. Tũrĩ o hau rĩ, tũkorania atĩrĩrĩ, maguta maumĩte kuma ciringi 217 magoka kinya ciringi 198. Difference ĩyo yonekana hau gatagatĩ rĩ, nĩ difference tũngiuga thirikari nĩ ta ĩraruta wĩra, no on the other hand tũkorania atĩrĩrĩ, maguta gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ mathiĩte na mbere na gũikũrũka nginya before thirikari ĩikũrũkĩtie. Haha tũgoka tũkorania atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Morris, nĩ wĩra wa thirikari gũikũrũkia mathogora ma maguta ĩ, tũbatiĩ gũcokeria thirikari ngatho ĩ, kana harĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩramata mathogora ma maguta na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa, tondũ ũngĩrora maingĩ maguta ma Uganda mahĩtũkagĩra haha Kenya, na gũtirĩ hĩndĩ maguta mao mangĩhetũkĩra gũkũ Kenya mathiĩ mendio ciringi 150, maitũ moke twenderio ciringi 198. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno bwana Maina, na njuge ona tũgĩcokagĩria IPRA ngatho rĩ, nĩ thirikari itũ ya Kenya ĩkoretwo ĩgĩ ona IPRA ĩkĩrehaga terms icio na cia maguta. Taxes in Kenya are very high, tondũ at the noguo moment. Mũthuri ũyũ araiga atĩ thĩinĩ wa East Africa maguta marĩa ithuĩ twĩkaga mokaga crude oil ĩrĩa yũkaga kũrĩa Changamwe, makinya gũkũ he matwaragwo Tanzania, he mathiaga, okay, mathiaga East, these other East African country, Rwanda, Uganda, but you find that ũngĩthiĩ kũndũ ta Uganda maguta makoragwo na raithi mũno. So the problem is our system of government governance, tondũ maguta mau nĩ ma IPRA kana andũ arĩa marutaga biacara cia maguta thĩinĩ wa Kenya mahote kuonjorithia nĩ marataxwo mbeca nyingĩ mũno, and that is why ũgũkora kambuni ici twĩ nacio gũkũ Kenya cia maguta nĩ iratwenderia maguta na thogora mũnene mũno, tondũ the business environment ya makambuni maya thĩinĩ wa Kenya, they don't, thirikari ndĩramahe favorable terms cia gũkorwo makĩonjorithia gũkũ gwitũ. And you bear me witness atĩ kuma tũgĩe na thirikari ĩrĩa twĩ nayo ĩ mwaka wa kerĩ ũmũthĩ, iganda nyingĩ mũno nĩ ciahingire operations ciao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya because of taxation. Ikĩhama igĩthiĩ bũrũri wa Tanzania. Nĩ tuonire nginya president wa Tanzania, Samia Suluhu, ĩĩ, akĩaria mũthenya ũngĩ akiuga atĩ kwa jirani kuna waka moto, tukaribishe hawa wageni. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Rĩrĩa ndathomaga, nĩ ndathomaga gĩthomo gĩtagwo business studies, na ũhoro wa business ũmwe rĩ, thirikari ĩsupportaga traders kana aigithia. Aigithia nĩ njĩra ya kũma support, kũmehereria some unreasonable taxes. Tũtiraiga matigataxwo, nĩ wega mataxwo nĩgetha tũgakĩona the other services, but nĩ mamaheaga kũmehereria quotas limitation, kũmahe subsidies, eh? Kũmahe nginya ta rĩu free land magaka kũu maka. That's one way of attracting investors. But what is happening in Kenya nĩ tũrona thirikari itũ nĩ kũma overtax, makaremwo nĩ kũrĩha magoti mau, makahinga iganda. Na rĩrĩa mahinga iganda ici thĩinĩ wa bũrũri witũ nginya wa Kenya rĩ, tũrona nginya us citizens atĩ ta rĩu he kĩganda kĩrĩga kũhinga Thĩka itekũgweta, kĩarĩire off down andũ 1,000 jobless. Yeah, true. Mathire kũ? So thirikari itũ he handũ hatarathi wega, and as my brother has said here, our MPs metoro metoro. Na he mũndũ waigire atĩrĩrĩ, nĩ ta mathire makĩhenio kana magĩthiĩ honeymoon na thirikari, na matiendaga gũkocoa thirikari, tondũ you hardly hear of mũndũ wĩ thirikari-inĩ, the MPs, the senators, makĩrehe motion kana debate, whatever, akĩmĩrehe thĩinĩ wa mbunge kwarĩrĩria kĩrĩa kĩrahatĩrĩria Wanjikũ. Ta rĩu nĩ agweta mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni, Kagucia. Maũndũ marĩa ararehe nĩ maũndũ anga nginya mũndũ angĩcira marĩ kuo 1950 tũtarĩ tuona wĩyathi. I also want to challenge our senator, mũndũ ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa. Mũthenya ũngĩ arathire anga ena motion ya gũthiĩ mbunge agatuongererwo thikũ cia kũhurũka, o rĩrĩa tũrakaya atĩ economy itũ ti njega. We arenda rĩrĩa atĩ for instance kwagĩa na Jamhuri Day yoka mũthenya wa Friday, andũ matikaroke wĩra anga nginya Monday. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩguo mũkenya hatĩrĩrĩkire handũ athiĩ arĩrie motion ta ĩyo. My friend araiga haha maguta magwa rũciũ magakorwo thaa 6 ĩgĩkinya ũtukũ ũguo, okorwo nĩ indo ta fare, andũ magakorwo me reasonable, makakorwo makĩrũnda makĩgũithia bei ya indo ta icio, such commodities, magakorwo magĩthiĩ effective kuma thaa 6. So our leaders have failed us. Matirĩ na the heart ya Wanjikũ thĩinĩ wao. Mathire kũrĩa kwĩrĩrĩra, na rĩmwe nginya ũgakĩrigwo ĩka andũ aya maimire kũ. Rĩu were they living amongst us kana mekorire kũrĩa bunge na meciragia megũtũra kũu? Good. Rũgamĩro hau tũkorania atĩrĩrĩ, value added tax ya maguta kana kĩndũ gĩgwĩtwo VAT rĩ, kĩaumire kĩndũ gĩgwĩtwo 8% nginya na gĩcunjĩ kĩa 16 kana 16%. Rĩrĩa kĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 8 rĩ, maguta nĩtwagũraga na thogora wa ciringi 150 rĩnji-inĩ ĩyo nĩma. Thaa ici rĩ, VAT nĩ yathiĩ ciringi, nĩ yathiĩ gĩcunjĩ kĩa 16, naguo thogora wa maguta nĩ wauma gĩcunjĩ, nĩ wauma ciringi 217, nĩ tuoka nginya ciringi 158 na of course na thendi igũrũ. Range ĩno ya VAT kuongerereka no ĩndĩ naguo thogora wa maguta ũgacoka thĩ rĩ, is it a good term kana nĩ ikinya rĩega rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ waikũrũka, no nayo thirikari kĩrĩa ĩraingĩria rĩ nĩ kĩambatia, nĩguo gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ ma development, waki wa bara, waki wa mathukuru, kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩakorwo gĩkĩdistributwo nĩ ũndũ wa ũkũria wa matũra? Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ah, woni wakwa nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici, ngwĩciria andũ arĩa matwĩtaga tũgege makorwo me right, tondũ niĩ ndĩciragia andũ aya matonya thirikari-inĩ, kĩndũ kĩa mbere mekire nĩ kwambatia maguta. Ona ndĩarĩ ndũngiuga nĩ ũndũ matiambatie maguta na rĩti atĩ ya ciringi igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, mambatirie na rĩti ĩmwe nene mũno. Koguo ũrĩa mareka thaa ici, niĩ njugaga nĩ ũndũ macorete na nĩ ũndũ mabangĩte mambe mahambie maguta, getha rĩu mambie gũikũrũka maikũrũke, andũ moige nĩ mararuta wĩra, of which ĩyo nĩ strategy ngwĩciria thirikari ya Kenya Kwanza. Yabangĩte maingĩra thirikari, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũhambia maguta agetha moke maikaikũrũkĩtie, agetha andũ makoige nĩma mũndũ thirikari nĩ ĩraruta Ĩraruta wĩra. wĩra. Yes, koguo niĩ mau nĩmo meciria makwa. Wa kerĩ, ndigwĩciria he development ĩrathiĩ na mbere Kenya in terms of bara. Thirikari ĩno ĩkĩingĩra yaigire ndĩgũkua rũni, na nĩkĩo marongerera VAT agetha mahote kuona mbeca. Thaa ici thirikari ĩno makuĩte rũni rwa more than 3 trillion. Ĩrũgamĩire 2 trillion. Ĩrorete to 3, no maigire matirakua thirĩ. Koguo na hĩndĩ ya Uhuru nĩ akuaga thirĩ, no ũkona he bara irakwo, he ũndũ ũrekwo. Thaa ici ndũngĩona handũ bara ĩrakwo. Bara cia Mau Mau nĩ ciarũgamire, project ciothe cia gĩthirikari nyingĩ nĩ ciarũgamire, na iria irathiĩ na mbere nĩ iria already mbeca ciarĩ in the system, no gũtirĩ project thirikari ya Kenya Kwanza ĩngĩrũgama yuge nĩ yambĩtie project, angĩkorwo nĩ ya bara, gũtamak bara ndĩngĩrũgamia. So niĩ ngwĩciria kĩrĩa mareka nĩ mara overtax a Kenya, no kũrĩa mbeca irathiĩ, mbeca maratwara na thabarĩ citarĩ na kĩguni, kũ rehabilitate State House, kũ rehabilitate deputy president, maũndũ matarĩ na bata. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, before then yaingĩra thutha wa finance bill, yongereire maguta nginya kana VAT ya maguta yathire nginya gĩcunjĩ kĩa 16. Namo maguta makĩambatĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Na tũgĩteta mũno nĩ kuga atĩ mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition magĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, nĩ maugire gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩongerera VAT ya maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 16, kuona yarĩ gĩcunjĩ kĩa 8, nĩ kũmaanisha yongereirio na a double, gĩcunjĩ kĩa 8. Hau nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, nĩ yambatirie na gĩcunjĩ kĩa 16, namo maguta nĩ mathiĩ igũrũ. Maguta bado VAT ndĩrĩ ĩracoka thĩ, ĩrĩ bado gĩcunjĩ kĩa ciringi kĩa mĩrongo ikũmi kĩa percentage ya 16. No namo maguta nĩ manjia gũikũrũka thĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, maguta nĩ maraikũrũka thĩ, rĩu tũragũra na ciringi 158, no VAT rĩ ĩrĩ igũrũ Ĩrĩ na igũrũ. gĩcunjĩ kĩa 16, kuga atĩrĩrĩ, at least mũndũ wa nduthi nĩ ekũhota gwĩkĩra nduthi yake maguta, nayo thirikari rĩ nĩ ĩkũhota kũingĩria kĩgĩna gĩa gũcokanĩrĩria mbeca cia gwĩka development. Ndũkuona hau ta thirikari ĩkĩte ũndũ ũmwe mwega, kuona atĩ twahũraga VAT yaikũrũkio nĩgetha atĩ maguta maikũrũke? No ĩndĩ VAT nĩ yatigwo gĩcunjĩ kĩa 16 na maguta no maragĩikũrũka. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ndũngĩũka, one yarĩ strategy ya mbere yarĩ ya kwambatia maguta getha moneke rĩu he ũndũ mareka. Wa kerĩ, andũ matirĩ na mbeca mũhuko, tondũ angĩkorwo VAT nĩ makũrenga getha maica ma mũndũ fulani kana mama mboga ũrĩa magĩtana na mũndũ wa bodaboda maica mahũthahũthe, thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩrũgama aige mũtũrĩre nĩ mũhũthũ. Rũgamĩrwo hau, twambe tũrũgamĩre hau. Mũndũ ũgwĩtwo Maurice, twĩ gĩcunjĩ gĩa 16, twambe tũrĩkenie na ndereti ĩno. Reke njuge atĩrĩrĩ, VAT hatirĩ na thĩna ona yarũgamĩra 16%. If at all nĩ tũrona kĩrĩa response kana matanya ma Wanjikũ angĩkorwo nĩ maramitwo nĩ thirikari, and ũmũthĩ ũyũ twĩna kĩeha mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ thirikari ndĩrahota gũtũhe primary services. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ ndagĩtarĩ citũ nĩ igomete mũthenya wa ũmũthĩ, and it is very, very primary. Ngĩthoma he gatriangle, tũthomaga gatriangle, githĩ ndũĩ ũrĩa gakoragwo Inverted. kahana ũguo? Inverted. Ĩ. Gatriangle kau tũcokaga tũgakagania maita matatũ. Matatũ. Tũgetaga thĩinĩ wa philosophy Maslow hierarchy of needs, na harĩa thĩ nĩho hakoragwo na very primary basic needs, food, clothing and shelter. Shelter. Na rĩu hau noho rĩu warũga kau kangĩ rĩ, nĩho ũgũkora medical care kana health, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũhe good medical care kana health ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ ĩraremwo. So nĩ thoni mũno. My friend nĩ araiga ũhoro nginya wa bara, ona tũtikinyĩte hau ha bara. Thirikari ĩraremwo nĩ gũtũhe kĩndũ kĩrĩa very basic, ũgima wa mwĩrĩ. So angĩkorwo nĩ mararemwo nginya nĩ gũtũhe Kũrĩ kwaria kwaria tu dialogue na ndagĩtarĩ, matũire mamahenetie, tuongererei mũcara, thondekai terms citũ. Ũkorage MCA ũrathurirwo mũthenya ũngĩ araheo mbeca cigana ũũ, ndagĩtarĩ watũrĩte cukuru mĩaka yake yothe araheo tũbeca tũnini mũno. Acoke kamĩtĩ ĩyo ya MCA mau nĩ eretwo atĩ ka discipline kinya ndagĩtarĩ. Ũndũ ũcio ndigwĩciria nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So thirikari is always pride yambe tũhe primary care, primary services iria tũreta health and so on, tondũ nĩyo mandated na gũtũhe maũndũ mau nĩgetha tũkinye nginya harĩa ha bara. So ndirona ta tũ ona ta tũgwaka hihi bara icio na ihenya ĩ tũrerwo ĩ matambĩte gwĩka atĩa, gũtũhe indo ici so basic. Nĩ thoni mũno mũno, ndagĩtarĩ citũ irathoma Kenya ikaabsorbwo tondũ cina gĩthomo kĩega Canada. Na kĩiganu, cigathiĩ mabũrũri ma nanja, ithuĩ tũgatigwo ũguo tũrĩkĩrutaga wĩra ta nyũngũ ĩrĩa ĩrugaga na ndĩrĩe. Nĩguo tũkorania atĩrĩrĩ, tauga thogora wa mũtũrĩre nĩma Yes. thirikari ĩkĩingĩra nĩ yakorire twĩ mathirĩ maingĩ mũno, twarũgamire 9.2 trillion in terms of debt. Gũkinya na rĩu tũrĩ gĩcunjĩ kĩa tũrĩ tũrũgamire 11.2 na mbeca igũrũ trillion. Ũcio nĩ thirĩ ũrĩa yakorire. So a lot of mbeca iria thirikari ĩrakorwo ĩkĩrogota irathiĩ kũrĩha mathirĩ. Tũkorania atĩrĩrĩ, mũtu warĩ igũrũ, mbembe ciarĩ igũrũ, thaa ici nĩ ũkĩte ũgaikũrũkaga. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo thogora wa mũtũrĩre ũgathiĩ ũkĩagagĩraga, onakorwo ti na njĩra ĩyo nene gũkinyanĩria. Na rĩu rĩ, nĩ ũkuona ta mĩtaratara ĩyo ĩthiĩte na mbere na gũkorwo benefit ĩrĩa ya benefit kũrĩ Wanjikũ, kana bado harĩ kĩndũ thirikari ĩra withhold? Wanjikũ ũrĩa wathuranire 2022 arĩ na mwĩhoko mũnene na thirikari ĩno arĩa yerĩtwo nĩ ya mama mboga na ya mama boda na ya andũ a boda boda. Twahũthagĩra slogan ya bottom up. Yarĩ ya bottom up, no bottom up yarĩ ya kũruta indo thĩ ĩcitware igũrũ. Andũ acio othe mathuranire, ũngĩikũrũka ground ũmũthĩ maraiga narĩ korwo, narĩ korwo, narĩ korwo nĩ tuoĩ, tondũ niĩ mwĩcirĩrie wakwa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama aige mũtũrĩre nĩ mũhũthũ, maũndũ nĩ maritũ. O ũguo mũthuri ũyũ aiga atĩ thirikari nĩ ĩremetwo kũhe mũkenya kaũndũ karĩa kanini tu mũno. Thaa ici mama mboga ũcio nĩwe ũhũthagĩra Linda Mama. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra thibitarĩ e mũtumia mũritũ ahote kũheo service ya Linda Mama, gũtirĩ ũmũthĩ ũyũ. Na ndiraria, ndĩraiga ũmũthĩ nyuma gũtwara my uncle one of the biggest hospitals within Karen, na NHIF ndĩraruta wĩra nginya thibitarĩ cia private citiroya NHIF. Rĩu no ndĩrenda ũ imagine scenario ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ndagĩtarĩ metia kĩhoto kĩao, Inspector General wa borithi mũndũ wa Akaruta mũkana. Kũrũgama akamaticĩra bũrũri ũyũ. The same same Inspector General arũgamire agĩticĩra Raila, agĩka marĩa mangĩ. No njugaga atĩrĩrĩ, sometimes gũ threaten sometimes gũtimĩka sense ta gũ take actions. Actions. Tondũ arũgamire agĩ threaten, rĩu thaa ici arũgamĩte aga threaten mandagĩtarĩ, hatirĩ ũndũ mekĩte. Na no nyende amenye na andũ a Kenya mamenye, gũthiĩ kuoya gũthiĩ kuoya mathĩgĩ na gwĩka maandamano ma thayũ, ndũbatiĩ kũhoya rũtha kwĩ mũndũ. Kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũthiĩ ũnotify borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ũmere rũciũ onawe wĩ maina na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrerorera, ũngĩenda ũngĩigua rũciũ ndũrenda gũthiĩ handũ, enda gũthiĩ picket na thayũ, ũgũthiĩ tu o borithi ĩ hau, ũmere niĩ rũciũ ndĩrenda gũtinda ngĩũrũra ngĩtagia haki yakwa. Tondũ gatiba ka mwaka wa 2010 nĩ getĩkĩrĩtie. Yes, ta gatiba nĩ gakwete rũtha, no IG nĩ mũndũ ũĩ watho. No nĩ mũndũ wa gũthiĩ gũticĩra mandagĩtarĩ. Niĩ ndirĩ ndĩona ndagĩtarĩ ona ũmwe ũthũkĩtie kĩndũ kĩa mũndũ kana kana akaiya kana ageka ũrĩa ũngĩ. Ta ũrĩa kũrekũĩrwo. Ta ũrĩa, yeah. Good, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ tuga NHIF ndĩraruta wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndaiguĩte makaya kĩrĩa andũ aingĩ njiguĩte makĩnjĩra ũguo atĩ wathiĩ thibitarĩ rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ NHIF ndĩrakorwo ĩkĩhũthĩka. Nĩ tondũ wa kĩ? Thirikari ĩrenda gwĩka transition, tũtige kũrĩha marĩhi ma NHIF, tũtũmĩre Social Health Insurance Fund SHIF, marĩa nĩ ma gĩcunjĩ kĩa 2.75. Makauga atĩrĩrĩ, warĩha twathiĩ mũfumo-inĩ ũyũ mwerũ wa Social Health Insurance Fund, okorwo mama mboga arĩrĩhaga ciringi 300, mũndũ ũcio ũngĩ mũcara wake ũrĩiga igũrũ akarĩha ciringi 500. Mũgarũ na ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, thaa ici nĩgetha ũkorwo na NHIF rĩ, mũndũ wothe kana wĩ mwandĩke kana ndũrĩ mwandĩke ũrĩrĩhaga ciringi 500. Tũkorania atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩ health sector nĩ yakorwo ĩgĩkorwo nĩ yakorwo ĩkĩrũmbũiyo ĩ, kana nĩ mũbango ũtagũkinyanĩria na matanya ma Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa bottom? Kĩnjuge atĩrĩrĩ, ti itanya rĩũru, but the timing is not Good. good at all, at all, because angĩkorwo twabatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa mũbango ũcio mwaka wa thirikari ũkĩanjia 1st June, 1st July 2023, what are we waiting for? Nĩ andũ aigana tũkũrus tũgĩeterera transition kuma NHIF to SHIF? Nĩkĩ nĩ nũ ũcio wĩna interest ya kũrehe scheme ĩyo njerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? We have seen so many scandals. Kenya gũkoragwo na ithuguu cia mĩitũ, andũ maikaraga thĩ, mũndũ aga scheme akaiga bori uniform ĩno ya borithi ti njega, ndĩratũma ma perform, akariganĩrwo ti uniform ĩ performagi, nĩ motivation ĩrĩa borithi magĩrĩirwo nĩ kũheo. Akaiga ĩhĩ tũkũgũra nguo caina nĩgetha tũrehere borithi aitũ mahote gũthiĩ wĩra, nĩgetha aheo tenda ĩyo arehe ka debate kau thĩinĩ wa bunge akorwo nĩ ara save kana nĩ arona mbeca cigana ũna. SHIF ĩyo ĩracenjia kuma NHIF, it's a scheme na ithuothe nĩ tũĩ nũ mwene insurance ĩyo na ĩroka nĩkĩ. So tũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ningiuga mũbango ũcio nĩ mũbango wa ũici wa mbeca cia Wanjikũ na nĩ ndũbatiĩ ona kũrehwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good. Thaa ici mũthuri ũyũ nĩ atwĩra aima thibitarĩ gũtwara mama wao thibitarĩ ĩyo maima nĩ thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe, nĩ yarega kuoya nginya kandi ya NHIF. How many people matangĩ afford ona thibitarĩ teo megũthiĩte? So andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ self employed, andũ aingĩ nĩ akwĩrĩhĩra kandi ĩyo ũrĩa tũrĩ 500 matingĩhota kũ seek medical services, so they will just remain at home and die at the watch of the government. Nĩ tũraconorithia Magĩetagĩra ĩyo nĩ tũraconorithia SS twĩ bũrũri nginya thĩinĩ wa international world, tondũ korwo nĩ maũndũ mabangĩtwo, gũtirĩ mũndũ thikũ icio ũtarĩ pini namba, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thimũ. Mangĩenda gũ convert ũndũ ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ effective immediately, kana tũgĩtarwo ũrĩa tũikagia kura, gũikia kura tũikagia na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe. Ũcio ti ũhoro wabatiĩ kũrarĩrĩrio, wabatiĩ ũrĩa tũrokaga tũngĩerirwo mweri 10 mũthenya mũna mũndũ wothe nĩ tũgacenjia, tũrĩhũthĩraga scheme ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩno, of which tarĩu ndonaga tene na nga nĩ twathiaga wega rĩmwe during the Kibaki's time, twana tũnini kana gĩothe ke below 5 years kangĩatonyire thibitarĩ wa mũingĩ gatiarĩhaga. Marĩ marĩhi ma tũhũ. Ĩ marĩ ma tũhũ, yarĩ compulsory. Today nginya kau gatarĩ gaciare nginya karĩkũ kũingĩra tu thibitarĩ ũguo Karuta marĩhi. Ũnaripa. Good. Mũndũ tũkorania atĩrĩrĩ, mũbango wa Social Health Insurance Fund nĩ wa gĩcunjĩ kĩa 2.75, nĩ gĩcunjĩ kĩega gĩa gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa, tondũ remember tũrahũthĩra bottom up, ũrĩa ũtarĩ wĩra rĩ nĩ arĩha ciringi 300 na athiĩ thibitarĩ nĩ akwamũkĩra motungata mothe ma thibitarĩ ma gĩkĩro gĩothe. Nake mũndũ ũyũ wĩna mũcara rĩ akaruta 500, nake ũyũ mũndũ mũcara wake wĩiga igũrũ rĩ agathiĩ na mbere na kũruta mbeca cikĩ cirĩiga igũrũ. Tũkorania atĩrĩrĩ, is it a good scheme ya gũtigĩrĩra atĩ health sector nĩ yakorwo ĩgĩkũra na gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ wothe no ahote gũthiĩ thibitarĩ na amũkĩre motungata ma thibitarĩ hatarĩ kĩraimithia o gĩothe? Woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngwĩciria nĩ mũbango mwega ũngĩoerwo na ihenya na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. I think niĩ rĩciria rĩakwa nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ũcio noguo mũbango ndĩrona makĩ make sense, tondũ nĩma hatirĩ kĩhoto wo ũrute ciringi 200 na mũndũ ũrarĩhwo 100,000 arute ciringi 200, hatirĩ kĩhoto. So mangĩkorwo mũbango ũcio ũngĩkorwo nĩ ũgũkinyanĩra, niĩ hakwa nguona nĩ wega. Yes. Good. Tũrĩ haha mũgomo-inĩ wa marĩgĩtarĩ rĩ, mokorwo mũkiuga atĩ thirikari nĩ ĩgomeire gũthikĩrĩria ũrĩa mandagĩtarĩ marauga, na wathiĩ kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, President William Ruto nĩ akorirwo akĩmera thirikari ndĩrĩ na mbeca ihinda-inĩ rĩrĩ. Harĩ hĩndĩ maraugire marĩkia kũrĩha mathirĩ marĩa tũrĩ namo, bũrũri ũratigirwo na ciringi birioni 2 ũrĩhe mĩcara, ũdisburse mbeca kũrĩ counties, ũigithie mbeca sector-inĩ citiganĩte. No nake haha tũkorania atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Davji Atela, mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩu kĩa marĩgĩtarĩ, nĩakorirwo akĩrega atĩ interns makorwo makĩinũkia mũcara wa ciringi 70,000 monthly mũciĩ. Tũkorania atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũgwĩtwo Davji Atera akorwo against interns kũinũkia ciringi icio 70,000 mũciĩ, na mwena ũyũ ũngĩ moka kũmandĩka marenda experience ya 5 years? Thĩna ũrĩ hana o hau thĩinĩ, o hau kĩama-inĩ kĩu kĩa marĩgĩtarĩ. Kenjuge atĩrĩrĩ, thĩna ona to ũndũ wĩgiĩ interns, nĩ the whole sector ĩyothe nĩ marenda mareviewrwo terms ciao, terms njega. Ndagĩtarĩ akorwo e harĩa ona arĩhwo mũcara ũcio, harĩa ona aragĩikara rĩ, agĩkorwo nĩ araikara Andũ ega. E settled nginya kĩmeciria. Marũni nĩ maingĩhire mũno, kamũcara nĩ kanyihire, terms, pay as you earn, icio ciothe nĩ nyingĩ mũno makĩria. Then thirikari on the other hand ĩraiga gũtirĩ na mbeca, of which nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, me based na development, barabara, maũndũ marĩa mangĩ, ta rĩu twĩna ũhoro wa affordable housing and twakua nũ ũgũikara nyũmba icio? Nĩ Mũciaro wega tũikare tũkeyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩkorwo ndĩ mũhũtu rĩ, na nĩ wanjerera kana ta rĩu ndoka haha gũkũ TV-inĩ rĩ, ũbatiĩ kũhe kĩndũ gĩa kũrĩa, nĩ very basic, handũ ha ũhe gĩtĩ kĩrĩkũ. Gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ secondary, ona no ndũgame harĩa na tũgĩe na ndereti. Nĩma. But thirikari nĩ kĩĩ kĩratũma ĩriganĩrwo nĩ ũndũ wĩgiĩ medical services cia Wanjikũ, health services tũrorwo wega, nĩgetha rĩrĩ ona njeci ĩyo ĩgũgĩthiĩ gwaka affordable housing rĩ, yarwara rĩ, kana andũ arĩa marakĩrora rĩ, magakorwo nĩ andũ healthy. Kwĩragwo health is wealth, so nĩ matũrorere ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ very basic, nĩgetha tũhote nginya gũteithĩrĩria bũrũri gũthiĩ na mbere na gũkũra. Good. Tũkorania atĩrĩrĩ, Davji Atela arĩ against interns kũinũkia ciringi 70,000 monthly mũciĩ. Interns aya rĩ, maga kũinũkia mbeca ici rĩ, na nĩguo mawĩra mathire na mbere na kwaga bũrũri-inĩ rĩ, na thirikari ĩmakinyanĩrie na matanya marĩa mao marenda rĩ, ĩnao interns aya na nĩo aingĩ rĩ, na menda kũmandĩka marametia experience ya 5 years rĩ, within this period of 5 years interns aya mangĩaga kũrĩhwo ciringi 77,000 marĩhagwo rĩ, gũgũthiĩ atĩ? Wa mbere, mbeca ciĩkuo na thirikari nĩ ĩtigage kũhenia Kenya. Maingĩra thirikari nĩ maigire makorire empty coffers, gũtiarĩ mbeca. Gũtiarĩ onakĩ. No wĩta mũgĩ nĩ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ rĩ thirikari yaremirwo kũrĩha aruti a wĩra mũthenya ona ũmwe? The moment thirikari yoire wathani, tax gũtirĩ mũthenya tax yarũgamire kũrogotwo mũthenya ona ũmwe. Nyakang'o araigire thabarĩ iria president athiĩte within the last one year nĩ nyingĩ kũringithania iria mahũthĩra ma mbeca ma kĩmbeca nĩ maingĩ gũkĩra marĩa Uhuru athire mĩaka 5. Ahũthĩrĩte 14 billion na thabarĩ. Ũngĩũrio kĩrĩa thabarĩ icio cireheire mũkenya, ndũngiuga. So mbeca ciĩkuo. Ngoria atĩrĩrĩ, mbeca mahũthĩra round 4 billion na breakfast ya State House, anga obici cia kĩkĩ, cai mũndũ nĩ anyue gwake. Andũ aya othe nĩ mararĩhwo, andũ acio othe mathiaga thingira wa iregi othe nĩ marĩhagwo. Mũndũ nĩ anyue cai gwake. Agathiĩ obici akaruta wĩra ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe, tondũ ndigwĩciria mwarimũ nĩ athiĩ agakora cai o Wabici. Thukuru Rũcinĩ. Gũtirĩ. No aya taũni marenda gũikara na ndũngiuga we wĩ hustler, no maica marĩa ũraikara ti ma hustler. Njũrie atĩrĩrĩ, the agency ya gwaka, ya kũrenovate nyũmba ya deputy president ĩrarĩ ĩrĩkũ? Nyũmba ĩyo yakirwo na around 400 and something million. Renovation ya nyũmba ĩyo ĩrekio na over 600 million. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mbeca icio irakiuma kũ? Ti handũ marathiĩ makarogota kana mageka atĩa, nĩ mbeca cia mũkenya. No ndagĩtarĩ etia kuongerwo mũcara, andũ interns Agathreatenwo nĩ IG. Yeah, interns metia magathiritenwo. And reke njĩre atĩ it will get messy na ndagĩtarĩ, IG arega ku apologizera mandagĩtarĩ mau, it will get messy. Good. Yes. Harĩ kĩũria mũtananjokeria na ngwĩra tũcoke hau, ngwendaga kũmũhe time mwambe mu explain, tũcoke o haha rĩngĩ tũranie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Davji Atela nĩ araugire interns e against interns kũinũkia ciringi 70,000 iria makĩinũkagia monthly ĩta stipend yao. Yes. Tũkorania atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Morris, nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ ũyũ akorwo arĩ against interns aya kũinũkia mũcara ũyũ wa ciringi 70,000, whereas magĩthiĩ kũmandĩka mawĩra rĩ maramĩtia experience ya 5 years? Nĩ twagĩcobu thĩna ũyũ ata highest level ya thirikari, nĩ twauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yaikara thĩ nao marĩgĩtarĩ nĩ maikara thĩ, nĩ maiguanĩra gĩkĩ nĩkĩo tũkũmũhe. No rĩu maiguanĩra rĩ, let's trickle down kũrĩ mwananchi wa kawaida. Nake mwananchi wa kawaida no nĩ intern. Thirikari nĩ ya solve mathĩna make, no nake mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ rĩ arĩ against interns aya kwamũkĩra ciringi 70, ciringi 70,000 ici mamũkagĩra. Nĩkĩ gĩgĩtũma akorwo against interns acio kwamũkĩra mbeca ici? Ngwĩciria kĩũria kĩu rĩ kĩhana atĩrĩrĩ, kana mũndũ ũcio mũnene mũrũgamĩrĩri wa mandagĩtarĩ araregana na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kuga nĩ mekũhe interns ciringi 70,000, nĩ haroneka nĩ ta ũrĩa ũhenagĩrĩria ngũkũ na mbembe yũke ũmĩkunĩkĩrie na kĩraĩ. Nĩ thirikari ĩratũhinga maitho na this guy arenda maũndũ mothe, overhaul mothe ma ndagĩtarĩ marorwo memo. Me mothe. To ma interns, ma ĩ sector yothe ya health ĩkorwo ĩkĩrorwo broadly yothe, to interns tu. Kũrĩhwo nĩ kwega mũno. In fact, so stipend tũu nĩ twega he intern, tondũ akĩrĩ hau for the time being, acoke aconfirmwo aheo mũcara Aheo mũcara mũnene. mũnene. So ti kũrega araregana, nĩ arenda maũndũ mothe ma mandagĩtarĩ marorwo. Ma-addresswo. Ma-addresswo me mothe. Woni waku na ũcio, hihi wona atĩ Davji Atera arĩ against interns mamũkĩre ciringi 70,000 icio mamũkagĩra? Niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, woni wakwa no ũrĩa ti mbeca marathũra, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrega mbeca, no rĩu ĩ mbeca ciĩkuo nĩ kũrega thirikari yarega kũrĩha, na mũndũ ndangĩgĩtũra athomaga agathoma, athoma agatuĩkaga arĩrĩhagwo 70,000. Nĩ njega, no thaa ici ũma nĩ atĩ ona mũndũ ũrarĩhwo 50,000 thaa ici, no ara kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo thaa ici, 50,000 rĩu ti ndũngĩcitua. Ndũngĩwaka nacio. Ndũngĩwaka nacio. Ona ũngĩamwĩra eke mathabu mahũthũ, intern wĩ Kenyatta, gweka nyũmba gacingũ, kabedisita harĩa Kilimani, arĩhe 15,000, ekũrĩha 15, nĩ aheo mbeca ici 70 no irekwo pay as you Pay earn. as you earn. Ambe agũthwo tax ya kĩndũ 7,000, 8,000, nĩwona twĩ 50 rĩu. Arĩhe nyũmba ici cirakwo. Aya, acoke atinio ithatũ cia icio irakwo, oke agũre gĩa kũrĩa, arute mbeca cia kũrĩa, Na arĩhe HELB. Arĩhe HELB, no arĩgũthwo HELB 5,000. Twĩcigana rĩu? 30. Twĩ 30. Twĩ 30. Ndagĩtarĩ ndangĩgĩthiĩ wĩra na gĩko, agũre Ehumbe. thabuni, agũre karatũ kega, agũre cati, yani na no nginya akĩgũre gathimũ, tondũ rĩngĩ ona maikaraga mũndũ e wĩra-inĩ nĩ aikaraga agĩgĩthomaga, ekwenda smartphone. Rĩngĩ nĩ ekwenda gũgĩka research, agakĩrora ndawa ĩno twandĩkĩra mũrwaru ũyũ ĩkoragwo ĩmburĩkĩtwo na molecules irĩkũ, ũguo ũguo. So 70,000 is a very small amount of Good. money. Rĩu haha tũgoka thĩinĩ wa ndereti ĩngĩ ya ũigĩrĩrĩki wa thirikari. Tũkorania atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ mahanĩka, thirikari nĩ yauga ndĩrĩ mbeca. Nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari yuge ndĩrĩ mbeca na nĩ ĩrarogota magoti? Gĩtũmi kĩrĩa thirikari ĩraheana ĩkuga atĩrĩrĩ, mbeca iria thirikari ĩrarogota rĩ, ti nginyanĩru. Tũrarĩ na ũhoro na wage bills irarehete thĩna mũno nginyagia na rĩrĩ President William Ruto nĩaugĩte ikorwo wage bill ĩkorwo ĩgĩthũrimwo. Tũgacoka tugaga atĩrĩrĩ, bũrũri rĩ wĩna debt crisis. Tukinyĩte gũkorwo atĩ bũrũri wĩna thirĩ wa 11.1 trillion kana makĩria ma 11.2 trillion rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca nyingĩ iria tũrarogota rĩ, twamba gũ solve our debt issues before twĩkĩte atĩa, tũcocete our development issues. Tũkauga atĩrĩrĩ, makinya marĩa thirikari ĩratacũkia gũkinyanĩria na rĩu rĩ, kũrĩ andũ marona makinya maya nĩ mega tondũ wa rĩrĩ, nĩ ĩrahota kũ balance between kũrĩha mathirĩ na gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, kũgacĩrithia, yani thirikari nĩ ĩraiga mĩbango ĩrĩa mĩkinyanĩru. Ndiũ tũkwambĩrĩria nawe, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria a bũrũri ũyũ witũ? Thĩna ũrĩa mũnene Kenya ĩrĩ na thaa ici, kĩrĩa kĩratũrĩa mũno, nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ambunge othe nĩ mekĩrirwo mũhuko. Gĩkabu maikio mũhuko, na ambunge arĩa rĩu mareyũkĩrĩria no ta mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, Gathoni wa Gathoni wa Mũcomba, na ũyũ Mwenje wa Embakasi, Babu Owino, na ũyũ wa Starehe. Acio no tu ambunge ũngiuga mena mararĩra mũkenya wa kawaida, no acio angĩ othe gũtirĩ na matiraria mũkenya. O kũrĩa ũgakwĩra rĩu wĩ wika, tondũ ona maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, no ambunge acio tu ũrona makĩrũĩra mũkenya wa kawaida. Koguo niĩ meciria makwa nĩ atĩ mũkenya rĩu e wika, eterere arĩkie mĩaka yake, eterere thirikari ĩno ĩrĩkie mĩaka yayo, tondũ rĩu nake baba Raila rĩu nĩwe ũrarĩ mwokozi wa hii nchi. Na nĩtũgũka hau. No rĩu for baba rĩu nĩ ambe ahurũke nake, reke akenya mambe makanyuĩre, tondũ Good. gakĩoha nĩko karĩ koĩ ũrĩa karĩ. Good. Harĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Mũrugi aranjũria ndĩmũrie atĩrĩrĩ, department iria ingĩ ciothe rĩ, interns matiamũkagĩra marĩhi onakĩ, no woka thĩinĩ wa sector ya health sector rĩ, interns nĩ mamũkagĩra mũcara kwanja ũcio nĩ mũcara mũnene mũno, no ũkore mũcara ũcio interns ũcio aramũkĩra hau nĩho mũndũ ũngĩ kwanja ararĩhwo department-inĩ ĩrĩa arutaga wĩra. Tũkorania atĩrĩrĩ, o rĩngĩ nĩkĩ gĩgĩtũma David Atela akorwo arĩ against interns kwamũkĩra kĩgĩna kĩu kĩao, na tondũ department iria ingĩ ciothe gũtirĩ interns wamũkagĩra kĩndũ tiga o health sector? Kuona nĩ kuga atĩrĩrĩ, at least health sector thirikari nĩ yonete atĩrĩrĩ, hena gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ amũkĩre kĩo nĩgetha akorwo motivated ndagagĩũke arigite mũrwaru ũrĩa gũtagĩrĩte atĩ gũtagĩrĩire. Tũtanaingĩra ũigĩrĩrĩki wa mbunge 13 mũgũndũ gwĩtwo Doreen. I think mũthuri ũcio wa kwĩra ũguo rĩ, nĩ agũbatara agĩe na more exposure on other disciplines, other departments. For instance, ta thiĩ thĩinĩ wa national police kũrĩa Kĩganjo na Kĩganjo. kũrĩa Embakasi, rĩrĩa kurutu metagwo kurutu ĩrĩa maratrain gũtuĩka thigari, rĩrĩa waingĩra ũguo mũthenya wa mbere, mũndũ nĩ akoragwo akĩheo kĩndũ. I think maheagwo nuthu mũcara, na mbeca icio nĩcio rĩu ona rĩngĩ mũndũ akiumĩra kũrĩa wa post wona atĩa ũgĩthiaga ũgakĩgeria gwĩbanga ũguo, to rĩngĩ mũndũ ndagĩkoragwo nginya na kĩndũ, indo cia gũkĩhũthĩra tũindo twa nyũmba. So mũthuri ũyũ ndara mũrũgamĩrĩri wa mandagĩtarĩ is not against the interns. I want to make this clear. Arenda issues cia mandagĩtarĩ ciaddresswo overhaul. Tũke hau ha mbunge ya 13 ya bũrũri wa Kenya. As my friend has said, ambunge aingĩ, about 90% of them, nĩ mekĩrirwo mũhuko nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, na I think andũ acio na nĩ matangĩtwĩra, I think nĩ mariceivaga even intimidation threats: if you talk ill against this government, gwaku gũtikũrehwo maendeleo, gwaku gũtigũthiĩ ona, gwaku gũtigũthiĩ ona. Challenge ĩrĩa rĩu thaa ici twĩ nayo, Kenya being a democratic nation, we have no respect for democracy, tondũ tũtirathikĩrĩria Wanjikũ, ambunge aitũ matiratũ represent, ambunge aitũ mahanire yani ota Tũkũnia. Nĩ andũ a kũmanipulatwo, ũrĩa kwerwo na kũrĩa, yani ona ndũngĩigua na kũu macinani mũmbunge akĩaria against the government ĩrĩa aratungata. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na ũmũndũ, tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. Then mũtino ũrĩa ũngĩ twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩho democracy itũ ĩhanĩte ta yathinĩkanirio biũ, Raila Odinga nĩ akirire. Good. Rĩrĩa Ndarũgamĩre erĩirwo hau. Wĩra akirire ki. Aha. Na ta rĩu korwo thaa ici nĩ araria, nĩ tũraigua mũgambo wake, ndagĩtarĩ cingĩrĩ wĩra, nĩ angĩchallengeĩte thirikari, nĩ angĩchallengeĩte ũhoro wa SHIF, akaiga nĩ yaũ ĩrĩa itekwanĩrĩra, nĩ tũĩ nĩ yaũ no tũtikwanĩrĩra, nĩ angĩraiga nĩ yaũ, na ona ũhoro ũcio mũbango ũcio ũngĩrĩ mũrũgamie. No rĩu tondũ no agĩetereire mũthuri aiga gũtirĩ mũndũ ũthũire mbeca, hihi tondũ nĩ etereire kaũndũ rĩu nĩkĩ arakĩrwo we mzee agĩkĩrĩa ambe arĩe mzizi ambe arĩe. Tũgũka hau ha oversight. Point yaku nĩ ĩrĩkũ? Point yakwa yuma atĩrĩrĩ, ah, mũthuri ũcio woria kĩũria kĩu ĩ, tamba ũmũrie atĩrĩrĩ, ah, tũthiĩ tũtigathiĩ kũraihu, tũthiĩ mbunge ĩno ya bũrũri, gũtirĩ andũ marĩhagwo wega ta interns, ah, arĩa mapostwo bunge. Arĩa mapostagwo mbunge. No mwĩre eke research yake. Gũtirĩ andũ marĩhagwo wega ta interns a mbunge. So akiuga kwĩ departments citarĩhaga, most of the departments tirĩhaga interns. Eh, no nyende eke research ĩyo. Ah, wake ambunge aitũ nginya amwe aitũ a ODM nĩ metĩkĩrie kũgũrwo a kĩama gitũ, so na nginya judiciary, koguo mũkenya ehake na nĩ ebange. Na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ, tũke kĩndũ gĩgwĩtwo oversight. Oversight ĩbatiĩ gwĩkwo nĩ the Senate na the National Assembly. Nĩo mahetwo mandate ya gwĩka ũndũ wĩgiĩ ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight. Oversight nginyanagia na haha tũkinyanĩirie rĩ, nĩ wonete ambunge aitũ kana nĩ wonete mbunge ya Senate o hamwe na mbunge ya gĩbũrũri igĩka oversight na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ embezzlement of funds nĩ yariganĩra, corruption nĩ yariganĩra, matanya ma marĩgĩtarĩ kana maũndũ mothe ma mũingĩ nĩ mathiĩ na Nĩ njĩra ĩrĩa ndĩiga yagĩrĩire? Atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wetire ambunge aya tũgege arĩ nĩ amenyaga ũrĩa araiga. Gĩtũmi? Tondũ one, ambunge aya nĩ andũ arĩa meragwo atĩ nĩ andũ arĩa meragwo rũga, makarũga makoragia ĩngwĩrĩtwo ndũge nĩ ũndũ wake. Tondũ wa rĩrĩ, he bill marahĩtũkirie ĩno mũmbunge witũ, Mheshimiwa Gathenu wa Mũcomba aregire, na ngwĩciria nowe mũmbunge wa Kenya Kwanza wahũranire nayo na Ya makorobia, ya ehe, gũtax the marĩmi ma bill makorobia. The tax Oh, ĩno finance bill. Finance bill ĩyo nĩ areganie nayo biũ. Na reke ngwĩre, ambunge aya othe makĩrũga makĩhetũkia bill ĩyo. Rigathĩ wa Gachagua wa deputy president akĩgeria kwĩrwo bill ĩno ĩhana ũũ no no, Raila akĩrũgama akiuga bill ĩhana ũũ no na mũtikahĩtũkie bill ĩno ũguo ĩhana. Rigathĩ akiuga ĩ nĩ njega kĩ mũndũ wa mĩhũra agaikio nja. Ambunge othe aitũ a kĩrĩma magĩthiĩ makĩmĩhũrĩra. Ndiũĩ nĩ ha harakinyire. Rigathĩ arakĩona hĩ nĩ twehĩngĩcire, aroimĩra kĩng'ang'a-inĩ araiga bill ĩyo ĩna gathĩna, na ageri kwĩrwo ĩna thĩna makĩrega. Koguo ĩ ambunge aya othe ĩ ndira expect rĩu moke matwĩre atĩrĩrĩ yarĩ na gathĩna. Kagucia he interview mekire na Sifuna. Sifuna akĩmũgũtha ikũmi Nĩndaririkana, ikũmi kwa noti. Kwa noti. Ĩ tondũ aimbunge aitũ matuĩkĩte tũgege, merwo nĩ left nĩ left, merwo nĩ right nĩ right, na nĩkĩo nĩ tũgĩthurana rĩngĩ tũgathurana ta andũ a na gũkũ, andũ a mwena ũyũ wa rũgũrũ, tondũ andũ acio mathuraga mũndũ maramenya. Good. Ũũ Mũndũ no ũgwĩtwo Morris. Hena mũthuri ũranjĩra atĩrĩrĩ, wĩtagwo mtetezi e kũrĩa Limuru na Mũkoma. Marathekia mũno makanjĩra atĩ ma evaluate Wanjikũ wa Kenya nĩ ta mũndũ nĩ mwega mũno. Ta rĩu thaa ici tũngiuga rũciũ tũgathiĩ gũthurana, tũingate andũ ana na tũritaini kana tũrehe andũ erũ, Wanjikũ thaa ici aracira kĩmwe, no mũthenya wa gĩthurano the same Wanjikũ ndakoragwo ewe, nĩ mũndũ ũngĩ, atĩ hakiri iria Wanjikũ akoragwo nacio, ta rĩu ũguo tũragera mahinda maritũ mũno thĩinĩ wa economy itũ, acitigaga mũciĩ, agathiĩ gũthurana. Agathiĩ gĩthurano, agathurana, agoka akoya hakiri ciake, agaciĩkĩra. Agathiĩ na mbere na kũregana. Mtetezi kũrĩa Limuru na mũndũ ũgwĩtwo Mũkoma nĩguo maranjĩra. Nĩageithĩka mũno. Rĩu nĩ twakĩmageithia mũno na no wega na no tũkũmera onao mathiĩ na mbere na gũkĩhoera bũrũri. Good. Tũrĩ haha hakuga mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ athiĩ AU, no itanakinya hau rĩ, nĩtwaria ũhoro wĩgiĩ oversight. Mwaho wa Azimio rĩ, nĩguo mwaho wa mũng'ethanĩro, na kũringana na riboti ya NADCO, komiti ĩrĩa yaikarirwo kũrĩa Bomas of Kenya kũgeria gũtuithania between thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ yendekithirie tũkorwo na gĩturwa kĩa the office of the opposition. Opposition. Tũkoria atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩ oversight kana gĩkorwo gĩgĩbandwo nĩ thirikari? Thaa ici Odinga arĩ AU, nĩ tuoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ twagĩbandi, twagĩbandi rĩ, nũ ũgũkorwo ũkĩ oversight thirikari? Na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa twavotaga in kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill, ambunge a Azimio matiekinyirie thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, nĩ kuma maumire. Acio nĩo twĩhokeire atĩrĩrĩ, nĩ magũthiĩ kũrĩa makorwo magĩka oversight. Tũkorania atĩrĩrĩ, to atongoria aitũ kuma kĩrĩma ona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, no magũithĩtie bũrũri. Woni waku nĩ twambie nawe, mũndũ ũgwĩtwo Morris, woni waku nĩ atĩa? Ũndũ wĩgiĩ the official opposition leader thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tũramũbatara na nĩ tũrabatara gũkorwo na very strong opposition, which we don't have today. Opposition itũ nĩ nguo thaa ici, reke tuge ũguo. Na njuge atĩ thĩinĩ wa mendekithia hĩndĩ ĩno kũrarĩ na tug of war between Kenya Kwanza na Azimio, nĩ maikarĩte thĩ na makaiguithania nĩ gũkũgĩa na wabici ya mũnene wa mũng'ethanĩro, na wabici ĩyo nĩ ĩrĩkĩtagwo nĩ the current government. Government ĩgabandwo kila kĩndũ. So agreement ĩyo ĩtangĩkorwo nĩ ĩrateirwo rĩu Raila okorwo nĩ egũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kuvuka border ĩ ĩho. So niĩ no njũrie the Jubilee government, the Azimio government, maikare thĩ, then to practice kĩndũ gĩtagwo democracy, tũ come up na mũtongoria. Ndikuga no no andũ mangĩikara thĩ thĩinĩ wa ciama icio rĩ, ona no twanjie kũrĩa grassroot, tũrĩgĩe tũtũme madelegate kũrĩa Kasarani, matũhe the most strong person ũrĩa ũhotaga kũgũthũka, tondũ mũthenya njĩrĩga haha nĩ ndaigire atĩ it may take us mĩaka ĩigana ũna kũihũria iratũ iria Raila Odinga akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa opposition thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. So nĩ tũrenda mũndũ ũcio na tũtiũĩ mũndũ ũcio ekuma kũ, na tũtige differences nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, especially tuoka nĩ gũcagũra mũnene wa mũng'ethanĩro, tondũ nĩ ũkũigua andũ makiuga, I think Kenya tũhĩtagĩrio nĩ tribalism, anga ithuĩ anga atĩa, tũtirĩ tweka atĩa. Nĩ aca tweherie ũkabira, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo democracy, true democracy. We need a strong opposition in Kenya ĩrĩa ĩrĩhotaga gũ keep government on toes. Twĩna mathĩna maingĩ mũno na andũ aitũ, ndĩmwĩre tũtikae gũkena thaa ici kwĩna political temperatures ci thĩ. Rĩrĩa ci thĩ ũguo, ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere thirikari-inĩ nĩ mũnene mũno. Good. So Rũrũmĩrĩro. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Ĩĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ ũhoro wĩgiĩ oversight kana ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ gĩturwa kĩa opposition leader? Niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, one, nature does not allow vacuum. Koguo angĩkorwo mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Odinga nĩ agũthiĩ AU, one, nĩ ndĩronire he ndariri ciroiga Professor Makau, Mutua. Ya Mutua Makau, nĩ he kiugo araikirie. So definitely it will not be Martha Karua. So Karua nĩ abange na Mwena andũ ũngĩ. Ake rĩu. One, gĩtĩ Raila ĩ, reke njuge ũcio mũthuri, na ndarĩ ũmwe wa arĩa mamwĩrire it is time. Nĩ ũrũĩrĩire bũrũri ũyũ kwa ihinda iraihu. The moment aigia nĩ agũthiĩ AU, Ndamwĩrire nĩ ũrũĩrĩire bũrũri ũyũ kwa ihinda For iraihu the mũno. longest time. Na thaa ici it's time Ngai akũ reward nĩ wĩra ũrĩa mwega waneka. Na ona niĩ ndĩ Raila noguo ingĩka. Andũ aya wanamarũĩrĩra, wathiĩ maandamano makoiga nĩ ũrathũkia biacara ciao, wathika ũrĩa ũngĩ nĩ ũrathũkia kĩ. Thaa ici Agĩkũyũ arĩa mahingĩte biacara Nairobi Nĩ aingĩ. nĩ aingĩ gũkĩra rĩrĩa baba arĩ bara. Thaa ici maroria baba ekũ, baba ekũ. Rĩu baba reke ahurũke harĩa arĩ, reke ethe mawega, azi atige tondũ baba mĩaka ĩrĩa rĩu enayo, reke atige athondeka legacy njega na akĩ exit siasa-inĩ, Exit exit mũthuri wĩna gĩtĩo. Good. Marahũthĩra slogan ĩretwo atĩrĩrĩ, hashtag Raila wathire kũ. Yes, ĩyo nĩyo Yes. ĩrahũthĩka. Arabu wa kerĩ, njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa NADCO report. NADCO ĩ, Uhuru okire agĩthaitha andũ, agĩikia Raila box, agĩikia Wetangula box na Mudavadi box na Kalonzo, Na Kalonzo. akĩmera rĩu ĩ rekei twambe tũthondeke maũndũ make ma Kenya. Thirikari. Makĩrehe indo ciothe na one man one vote one shilling. Kĩrĩma biũ. Kĩrĩma agĩthondeka na agĩtiga to Uhuru ndarĩ na interest ciake kĩũmbe. No rĩu inyuĩ mũgĩũka mũkĩrwo ĩhĩ anga nũ ũretherwo gĩtĩ nũ ũrekĩrwo na that is what they say. No NADCO report nĩ ĩroimire na nĩ ĩkũhetũka. Ũma nĩ atĩ nĩ ĩrĩhetũka tondũ majority yake ya mbunge ya Kenya Kwanza me mũhuko. Already nĩ ĩhetũkĩte. Andũ a Azimio me mũhuko. Koguo ĩ na no nginya ĩrĩhetũka. No yahetũka atĩa? Gĩtĩ kĩa opposition leader kĩ hau, kĩarĩ BBI-inĩ. Gĩtĩ kĩa prime minister kĩ hau. Kĩarĩ Ũhoro wa BBI-inĩ. ABC. Itĩ ciothe, indo ciothe ciarĩ Restructuring ya IEBC. kĩrĩa tu kĩreheririo kwe NADCO nĩ ũhoro wa one man one One shilling shilling. one vote. Good. Nĩ ndereti gwĩka kwarĩria mũthenya ndona mathaa mathire mũno gũkũ tũtigĩtie na ndagĩka ta ithatũ tu rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũrengere ndereti ĩyo haha mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe mawoni maku ma mũico no tũndũ ũrĩa wĩkaga tũkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Morris. Thank you mũno nĩ gũtũhe mweke ũyũ na makĩria niĩ ndĩ kĩũmbe ndĩ Morris. Toguo njugire gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Kiambu Kikuyu itũra rĩtagwo Thogoto. Ndĩ mwanabiacara na ndĩ psychologist kana mũtarani mũnene na makĩria ma ũguo no hunjagia ona ũhoro ũrĩa mwega. Thomaga kũrĩa kanitha wa PCA Church of the Torch Kĩmũrĩ na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ njeci yothe ya Kiambu, a Dr. Hook na andũ angĩ aingĩ. No kiugo gĩakwa kĩa mũico kũrĩ mũthikĩrĩria ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, o toguo tũrona thirikari na IPRA nĩ metĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere na gũtũikũrũkĩria maguta arĩ mo driver ya economy ya Kenya, tũrahope na nĩ tũrapĩrwo na nĩ tũrahoya thirikari ĩthiĩ na mbere na gũikũrũkia maguta tondũ that's a very small percent, no nĩ tũrona ndariri, there is hope ahead. Nĩ tũratanya atĩ ona maguta no mathiĩ maikũrũke biũ twĩkore rĩu twĩ 170 na nĩho tũngĩhota ona tũkaigua ona ũkiumagara ũguo atĩ no ume ta harĩa haitũ Kikuyu thikũ ici tũrĩhaga 100 kuma Gĩkũyũ gũka Nairobi na tene tũratũire tũrĩhaga ciringi 50, so ona tũngĩkĩrĩha 70 rĩ nona mũndũ nĩ egũkĩhota gũthiĩ harĩa Gĩkomba agakĩgũra mbĩrũ ya mũtumba akarehe ndagurĩti ndũnyũ kana kũrĩa Kikuyu market na mũtu ũkoneka. So Good. twĩyũmĩrĩrie maũndũ no mekwagĩra. Ndagĩka ĩmwe. Mwĩroreri, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Niĩ ngwenda kuga atĩ bũrũri ndũthiĩte wega no nĩ twĩna mwĩhoko maũndũ nĩ makwagĩra na ndũme a Kenya mahoere mũthuri ũcio wĩtwo Raila Odinga one gĩtĩ kĩu kĩa AU agetha ateithie bũrũri na Africa in general na ithuĩ ta Kenya nĩ tũramũneanire rĩu kwĩ Africa athiĩ arũgamĩrĩre Africa na tũramũhe na irathimo citũ Good. ta Kenya. Yen. Asanteni. Ndĩndaga Ndũmĩrĩri cigana ũna gũkũ mwena-inĩ wa Facebook. He mũndũ wĩtagwo Shiko wa Mbũgũ aranjĩra, "We wish our country Kenya all the best. Say hi to Dr. Morris, Kikuyu finest." Anjĩra me pamoja mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Paris nĩ amũgeithia. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Wachira anjĩra, "Say hi to the two gentlemen, wanazungumza vizuri sana." Na akauga, "The biggest problem we have ti our 13th parliament, but nĩ corruption ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũguo, nao makaga kĩndũ gĩgwĩtwo oversight." Mũndũ ũgwĩtwo Young Talents akanjĩra ndĩmũgeithie mũno, nĩ wa kuma kũrĩa Laikipia Doldol. Mũndũ ũgwĩtwo Crime Scene anjĩra ndĩmũgeithie mũno, arauga, "Gidi Gacoke for president." Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacunga aranjĩra ndĩmũgeithie mũno, nĩ mwacira wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dixon, mũndũ ũgwĩtwo Anthony, nĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona gũkũ mwena-inĩ wa Facebook, na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe mwetĩkĩra gũtwĩrorera. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtira ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga hĩndĩ ciothe niĩ ngiumĩra atĩ ciĩgũthua ndongoria na manama itikinyagĩra itikinyagĩra nyeki. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mũcwe, ekwendithirie ũtukũ mwega wa mwĩrori wa Mũthingi TV, na nĩ twĩrĩganwo.